jaji uria wari jaji munene goko Kenya wetagwo David Maraga ndatucio ciumite karatathi na bemwe muthenya ira ni aranyitirwo ageka maandamano arari habora gikundi kana ikundi tiganite mageka maandamano makuregana na gutemwo gwa githaka kia eka 49 giguko Nairobi kiria Kenya Wildlife Service KWS irenda ni tondu wa gwaka parki Jaji Maraga parking Jaji Maraga ni ararugama giti gia president na kiama kireto United Green Movement UGM haragwira ndagaikara ogwo erorere maria maturigiceria makianangwo makionohwo kuringana nake ucio ni uthukangia wa maria maturigicerie anyitwo ri yes munini wake amageke etagwo Agostino Neto no rikana ri mumbuge kuria mwena wa etagwo atia Ndhiwa araigire atiriri by the time yakwandika rugano ruru ri ndarathitangitwo na kindu he has not been charged we are here waiting for directions but none of the police officers is willing to allow his advocate to see the OB we are just waiting. Jaji Maraga kuratuka ndocio KWS marenda gwaka parking ikuthira kindu ciringi milioni 5 ogwo macoke mathamie nyamu he nyamu cikona hau cikara na hau cietagwo he kiria orphanage animal orphanage ni kuria nyamu cigagwo ni guthamio atiriri kai parking ya ikaita 9 kana nginya ru Bomas yo yothe igucia ru ni githaka kiu yothe KWS irauga atiriri ni rabatara parking iyo tondu o muthenya andu aria mathiaga kuo Bomas na kuna nyamu ni makiria mandu 20,000 kogo ni makauga atiriri andu 20,000 na amwe nginya ciana no ciana itwaragwo ku cia thukuru ni megubatara parking. Okay. Dugure aya mararegana na andu a environment mararega ona KWS na ni yagire kurugamira maundu ma environment ira na tiwega ati hindi ciothe ona mundu akirega undu kamu support ni wega uthikiriria ona uria ena gitumi kire kwarahe ndoigwa KWS iraiga atiriri it is relocating the animal orphanage to increase rescue and rehabilitation capacity ati nyamu iria cia teso nacio na mathina ri ni irabatara handu handanduku one KWS niguo he undu irauga he undu irauga na uria marauga KWS gacoka kauga atiriri andu aria mathia kuo muthenya ni ingi muno kuna thina wa parking tondu kwa muthenya ni guthiaga andu 20,000 kuona nyamu na mathia na ngari ni marathinika kuria ngari ikoigwo ni wega rimwe kurora kiria miena yeri tono korenda KWS ino ndiragwa to no ti nyamu iroraga ni gucithamia racithamia store handu he na ti mugunda irathie naguo koguo ona ni wega kumathikiriria ni ndiciriria maundu ma environment swagire ku coexist taru nyamu na andu maikaranie na njira iria huthu kana iria gukenia nyamu na ekenie mundu nguri kiuria ri page 7 tukeraga icio cie tondu no twacio nguri kiuria ri ni hindi ciothe activists makoragwo makiaria kana on the right path yani hindi ungiona mu activist ri kana mu kimaandamano ri akoragwo hindi ciothe right to nginya hakwa to nginya hindi ciothe ni akoragwo right